nĩ ceceni ya Inooro TV. Riu hena irio imwe citare hutie. Eni thu twakire indo nyingi muno. Tugwika atia na irio icio ingi? Nie ndiowe, inywe no murie. Mami na baba makũrĩa irio iria itigĩtio nĩ arata aku. Koguo no mucite. We hihi nĩ ũrĩ wona ũrĩa irio ikũragio? Nĩ ũrĩ wathiĩ mũgũnda? Ũrĩ wona mũrĩmi ũrĩa ekaga arĩ mũgũnda? Nie nyonaga arĩmi marĩmaga magĩthikagĩrĩria rwĩmbo magakena. Macio ti mahĩtia maku, no nĩ mahĩtia ma aciari. Tondũ aciari arĩa marahota matwaraga ciana ciao mũrĩmo, na arĩa matangĩhota gũtwara ciana mũrĩmo magacionia mbica nĩgetha ciona cikene. Rĩu aciari matiagĩrĩirwo nĩ gũtwaraga ciana ciao mũrĩmo, mabatiĩ matwarwo gĩcagi, monio kũrĩma na monio nginya arata kũu. Mũndũ ũtarĩ wona mũrĩmi arĩ mũgũnda, ona kana akona mũrĩmi akĩhoya nĩgetha kure mbura. Mũndũ ũtarĩ wona mĩmera akona ona akorwo nĩ ngano, ta njĩra kana no amenye thogora wa ngano ĩyo kweri. Nĩkĩo ũranjĩra atĩ no nde irio ici na ndũraigua ruo na hanini. Mami niĩ. Aca macio ti mahĩtia maku, nĩ mahĩtia ma aciari a kĩrĩu, tondũ makoragwo marĩ mbice magĩthomithia ciana, makariganĩrwo nĩ kũmathomithia bata wa kũmenyerera irio. Ithuĩ tene hĩndĩ ĩrĩa twaheagwo irio twagũthagũthaga thani tũkĩinaga, ũrĩa irio kũhũna no ningĩ ndũgaitange. No mwana wakwa ndangĩnyita maũndũ macio, na nĩkĩo ũraigua akĩnjĩra atĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩte irio iria. Mami macio ti mahĩtia makwa kwaga kuona arĩmi ũrĩa marĩmaga. No ũkorwo nduonete arĩmi, no nĩ wonaga ũrĩa baba wanyu erutanagĩria nĩgetha ahote gwĩkĩra ciringi mũhuko. We rĩu wĩna hakiri cia kũmenya switi atĩ mũndũ agĩgekĩra kĩng'otore mũhuko nĩ haritũ. Saman, nyita haha, tamba une kĩbeti gĩaku. Rehe. Nyita haha. Nĩ 3,000, nyita. Nĩ ciakĩũrane. Nĩ ndĩrakwĩra. Ndĩrenda ũnyite kĩbiriti gĩkĩ. Mbeca ici rĩu ũcicine ciothe. Andũ pamariwo nĩ atia. We rĩu tũkwaria thutha-inĩ. We nĩwe ndĩraria nawe. Akia, ndĩrenda ũcine mbia. Niĩ ndirĩ mũgũrũki, njoe mbeca ici ndĩcicine. Ũkĩrĩkĩtie gũcicina, tiga gwĩtua atĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩte, ũramaka nĩkĩ? Ũka, thũke. Karora, keki ici cierĩ, ciothe irĩtwo tũnuthu. Ũguo nĩ kuuga atĩ keki ĩmwe yuma njiganu. No ca, rĩu igana rĩa 40 nĩrĩũrĩra. Ĩni. Ningĩ rora, iria rĩrĩ rĩothe Nisha akunda makai merĩ tu. Ngũrie rĩ, na githĩ ndũngĩmũheire na gaciko? Akorwo ti ũguo ũngĩthire gakirathi kanini ũgae. Nĩkĩĩ gĩgũtũmaga wĩtĩirie na ngirathi ĩno yothe? Ĩyo nĩ hathara ya igana rĩa 80. Ici nĩcio ciothe mũhingũrire katoni 4, nao katoni mũrĩte tũnini. Nĩkĩ, na githĩ mũtingĩambire mũhingũre katoni ĩmwe mũrĩe mwambe mũnini? Hathara ya 500 ma 60, ĩno nĩ ya 200, ĩno nĩ ya 300 ma 60. Ici ciothe tũngĩonganĩrĩria hathara, nĩ kuuga atĩ ũmũthĩ nĩ twathiĩ hathara ya 4,500. Ta njĩra, nĩ ruo ũtaraigua kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Hathara ĩyo yothe na mũthenya ũmwe tu. Na rĩu ũrauga wega ũtakũigua thithi atĩ irio ici ciatigara njagĩrĩirwo nĩ gũte. Rĩu ta njĩra switi, ũrenda ndĩcite kũ? Niĩ no nginya ũnyonie kũrĩa ũrenda ndĩcite. Kana ũrenda thiĩ ndĩcihe nyamũ ciambĩrĩrie kũrĩa, ũmenye nyamũ citingĩheo keki. Njagĩrĩirwo njĩke atĩa na ici? Ithuĩ twate irio nyingĩ,
tarora nginya mbeca twate nyingĩ andũ rĩu marakua nĩ ng'aragu gũkũ andũ marathiũrũrũka magĩetha kĩndũ mangĩrĩa ũgacoka ũkanjĩra atĩ nyite irio ici nde nĩũĩ nĩ kuonia Ngai nda. Anupama ũcio rĩu ti ũndũ mũnene no hĩndĩ ĩrĩa warĩrio hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arageria gũkũrũnga we wambagĩrĩria kuuga inyuĩ tiganai naniĩ niĩ ndirĩ mwana no ũcio ti ũhoro wa macwiti tondũ ciĩko ciaku cironania ũrĩa ũmwe aca ona ti ta mwana we ũhana rũkenge rũrĩa rũkurumaga we no ũhũragĩre arata aku thimũ mũgathi kũrĩa mũkwenda na mũgakenerera ũrĩa mũkwenda no gwakinya nĩ irio ũgatigĩrĩra wetia iria ciothe mũkũnina ndikwenda ũhoro wa wĩitangi kenererai no mũtikanange. Anupama tiga gũtuo ũndũ ũyũ kĩrĩma we nĩwe ũnenehetie nĩ ũramenya mama nĩ wa kũriganĩrwo hĩndĩ ĩrĩa ndereba agĩrire irio ici nĩ ũkwagĩrĩirwo nĩ kũmenya irathiĩ kũ no ningĩ we ũtanagĩka ũguo ĩyo yuma oda ya paki rĩu niĩ ndĩmagirie nĩkĩ nĩ ũngĩgiririe we nĩ ũramenya atĩ airĩtu ona matikoragwo marĩ arĩi mũno nĩ akũhutahutia makauga nĩ mahũna hĩndĩ ĩrĩa ũmenyire atĩ oda ĩyo nĩ ya switi ũkwagĩrĩirwo nĩ gũtigĩrĩra nĩ wanyihanyihia irio tondũ ko nĩguo wĩkire rĩu irio ici ciothe itingĩũra na ndingĩrĩ na ruo ta rũrũ ũkwendaga arata akwa mathiĩ matarĩte switi gũkũ nyũmba ĩno gũtirĩ mũndũ ũrĩ wauma ũguo ona arata aku matingĩthire matarĩte we rĩu ndagũthaitha tiga kũhũthia maũndũ switi wagĩrĩirwo nĩ kũmenya irio iria mũkũhũna na mũtigaitange nĩ ũguo rĩu we rĩu ũrenda kũrakaria paki nĩkĩ nĩ mwana aca ti mwana tondũ ona ciana nĩ ikoragwo cirĩ njũgĩ kũmũkĩra mwana angĩona irio citĩkĩte we ndamakaga ambagĩrĩria gũcirogota ciĩ thĩ na akambia gũcirĩa no we wĩra waku no gũitanga. ui Ngai rĩu no irio nini ciana we ndĩraria na mũirĩtu wakwa nĩkĩ woka kuuga we mami ũrenda kuuga atĩa baba ta njĩra gũte irio ici ciothe nĩ mahĩtia aca we nawe ndũkarũgame na mahĩtia make. Anupama nĩ ũguo rĩu ũguo nĩguo niĩ ndĩrageria kuuga ũyũ wana ũrĩa arĩ naguo nĩ mũingĩ na ndakwĩra nĩ ũgũtiga macio o ũrĩa mwana arendwo ona kũnegenio nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩnegenia rũngwo mĩtugo ũmũthĩ tigana nani nĩ mũthenya wa inegene mami andũ manegenagio nĩ ũndũ wa kwĩtia na niĩ ndihĩtĩtie switi we wĩ sawa kweri nĩ gwĩtua ũrĩa tuokaga wĩ kĩrimũ kiria kanua kau we switi we nĩ wathũkia irio nyingĩ mũno ũguo na ndini akaga ũguo werĩaga chipu na ndaninaga nĩkĩ waremwo kwaria we ũrenda rĩu niĩ ndĩrĩ iria mũtigĩtie paki we nĩ wabati kũrĩa irio ici nĩkĩ gĩekĩka nĩ ciuga wagacia kwaria tumia we switi we kira nĩ wĩ thĩna waku nĩ ũrĩkũ mwĩtĩo waku ũkorwo wĩ mũingĩ mũno gũkĩra maũndũ mothe rĩu we handũ ũmenye mahĩtia marĩa wĩkĩte na ũcũnge mũhera wĩra waku no gũcokereria andũ mahĩtia nĩ ũguo Samara Kavia please ndũkagerie kũingĩrĩra maũndũ maitũ nĩ kĩa gwĩka switi Samara meciria maku nĩ makĩrathi gĩa thĩ we gũtirĩ hĩndĩ wendaga kuona mũndũ ena thayũ kana ena gĩkeno ndĩiguaga wĩiganĩire ũtathumbũrĩte andũ meciria wendaga kuona andũ makĩrĩra we rĩu Kavia ũhoyaga o rũcinĩ nĩgetha ũhingie ũndũ ũrĩa wendete mũno mũtũrĩre-inĩ waku nawe rĩu ndakwĩra ũtige kũrĩra we rĩu wambie kũrĩra o hĩndĩ mamu wanyu arakũnegenia nĩ ũguo maũndũ maya nĩ mathirĩre hau rĩu mũirĩtu wakwa ekũgũra kĩrĩa we arenda na arĩe kĩrĩa we kwenda ndikwenda kũigua mũndũ ona ũmwe gũkũ akĩmũnegenia na maũndũ matarĩ na bata nĩ mũigua waria ma na irio icio itanga nĩ ngũrĩha ũcio ti ũndũ mũnene ũreciria niĩ ndĩranegenia switi nĩ ũndũ wa kwananga mbeca ciana nĩ irehagĩra aciari hathara nene rĩmwe ũkoraga nĩ ũragũrĩte gathamosi kega ngirathi njega no ningĩ ciothe nĩ cioragwo nĩ ũrĩ wona negenetie mwana wakwa nyũmba ĩno atĩ nĩ tondũ nĩ oraga kĩndũ ti ũhoro wa hathara
nginya umenye kana nĩ mathara wena no nginya no rĩu ũmenye atĩ mahĩtia maya ma Switi ekĩte akĩendaga. Rĩu ũrĩa wekĩka nĩ wekĩka nĩ ũguo, na nĩkĩo kĩratũma hiũkĩrwo na ngoya ikinya rĩa kũmũnegenia ũguo. ndũgĩtigane nake. Mũirĩtu wakwa gũtirĩ hĩndĩ akageria rĩngĩ kwananga irio. Nĩ wanyita ũguo? Anupama rĩu we watũma kaũndũ kauma kanini gatuĩke kĩrĩma. Nĩkĩ kĩũru nawe? Tũngĩaga kũmũnegenia thaa ici eka tũmahĩtie tũnini, he hĩndĩ agakinya eke mahĩtia manene, na hĩndĩ ĩyo tũtikahota kũmũnegenia. Ũndũ ũcio ndũkuoya ihinda inene, tondũ rĩu ũyũ nĩagimarĩte ti mwana. Nĩ wanyita? Vanraj, Anupama araria ma. Mũrenda njĩke atĩ? Rĩu nyambĩrĩrie kũrĩhagia ciana ciakwa irio. Anupama uga wega atĩ ti tondũ wa mbeca no nĩ mĩtugo yake. No kwa ihinda maũndũ mothe magĩrĩre. Makwagĩrĩra wona twamathondeka. Paki no mwana na ithuothe nĩ tũmwendete. Ũcio nĩ ũndũ wĩna ũtiganu, no ti kuga atĩ tũmĩrĩrie ũrimũ. Rĩu ngũrie mũndũ wa bamĩrĩ rĩ, etia onda nene ta ĩyo rĩ, ũrenda kũnjĩra biacara nĩ gũthiĩ na mbere? Ũmũthĩ Paki we nĩetĩirie arata ake irio, no akorwo arĩ arata aku kana arata a Samad, we ndũrona ĩyo nĩ hathara kũrĩ we. Ũcio nĩ mũtugo wa arata a ciana. No arata a Kinjal Toshu na Samal matirĩ moka, na gũtirĩ hĩndĩ Anupama arĩ arehe ciana ciake cia gũthũngũtha hau. Ĩtiguo mwendia ambia kũrĩa thwiti kuma nduka-inĩ yake. Ũma nĩ atĩ nduka yake ndangĩnina mweri ũmwe atahingĩte. Nĩ sawa ti ũndũ. Haya, o mũndũ nĩ arĩgũithagĩrio mbei, ona arata nĩ tũrĩmarengagĩra, ona ageni othe rĩu nĩ tũrĩrengaga mbei, gũtigũkorwo irio ciatu. Nĩ ũguo maũndũ maya rĩu reke mathire. Ũndũ wothe rĩu ũngĩyumĩria nyũmba-inĩ ĩno ũcokaga kũgucũka ta Bigiji. Na ningĩ thĩna wanyu nĩ Paki na ũrata witũ nake, nĩguo ũramũrakaria. Na wĩgiĩ gũitanga irio icio na itũmi mũrenderera. Inyuĩ rĩu no mwĩcirie ũrĩa mũkwenda, ona kũnegena no mũnegeni ũrĩa mũkwenda. No niĩ kiugo kĩrĩa ingiuga no kĩmwe tu, atĩ mĩrigo yothe ya Paki nĩ mũgima na agĩrĩirwo nĩ kũmĩkua. Gĩcanjama gĩkĩ gĩothe nĩ ũndũ wa ngiri 4. Niĩ rĩu nĩ ngũrĩha na ngũhe tip. We nĩ ũriganĩirwo atĩ mũkawa ũcio ti wakwa, nĩ wa mũthuri waku. Nawe ona ũyũ agũra kĩndũ hau ũgatigĩrĩra nĩ agũra, ti tũhũ. Ithe na nyina mũndũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrũnga ciana mĩtugo, no aya baba wao no kũmatũrĩkia. Anupama, niĩ ndirenda kwaria. niĩ nĩ ndĩrenda twaranĩrie. Gĩthiĩ ũgethe mũndũ ũrĩa ũrenda kwaria thaa ici, ti niĩ. Okorwo ndũrenda kwaranĩria na niĩ he matũ maku. Hauma na bata ũrĩkũ gwĩka maũndũ mau mothe. We nĩ wĩ wega atĩ thaa ici twĩna mathĩna maingĩ, nawe no kũmongerera ũrongerera. Wĩra waku nĩ ũrũgamĩte, no wakwa ndũrĩ ũragacĩra. We nawe nĩ wambĩrĩria inegene ta kambia. Nĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda no thayũ. Nĩkĩ rĩu inyuĩ andũ aya mũtarenda kũnyita? Na githĩ ndiakwĩra atĩ niĩ ndirenda kwaria? Ũrathiĩ na mbere kũnjarĩria nĩkĩ? Nĩwe nĩ ũranogia. Ngoretwo na customer ũmwe tu. Ndagĩka nini nĩ ngũihũra irio. Aca, niĩ ndiraigua kũrĩa. Ndagũthaitha, no ũndeithie na iria. Mami, baba ndarĩ aracoka. nĩ njũĩ rĩu nĩ gũka aroka, no anjĩrie handũ aramba kũgerera na arata ake. Niĩ ndirĩ mũhũtu.
no nyue iria ngethiĩ ngatherũkia iria ambe wĩihũrĩre acio angĩ. nona ndaihũra no ũrarĩa gũtirĩ wĩna appetite. nĩ thengio mũno Anupama. ndũkandore ũndũ ũrĩa ndauga nĩ ũhoro wa ma. Baba, ici mbia ciaku ndoya mbia iria nyuma nacio na nĩcio ici ciothe nĩ 2,100 nĩ ngũrĩha icio ingĩ. Kiwe ndũgeke ũguo. No njoe mbia kuma kũrĩ we. Aca baba, andũ othe mareciria nĩ hĩtĩtie na nĩkĩo ndĩracirĩha. ĩno nĩ mĩtugo ĩrĩkũ we nĩ ũrahĩtia na ũgacoka ũgatwĩtĩĩra? Ta rorai ũrĩa arandora ũru. Maya nĩ mahĩtia manyu inyuĩ-rĩ, tondũ aciari a thikũ ici matiũĩ kũrera ciana ciao. Mũkoragwo mũmatũnĩtie mũno nginya mũtihotaga kũmarũnga mĩtugo mũkamatũrĩkia. Mabatiĩ gũbundithio mĩtugo, no korwo ti ũguo marĩroraga kũrwo na maitho moru. Cũcũ, ndũkanyanĩrĩre kana niĩ ngũnyue rũhĩ rũhana mwaki nawe rĩu paki ũgĩe mĩtugo thaa ici. Mami please. We nĩkĩ kĩũru? Korwo nĩ mwana waku nĩ gacũcũ gakwa na nĩ ngũmũrũnga mĩtugo ahĩtia. rĩu we nĩ ũkũhũra? Niĩ ngwaga gũkũhũra nĩkĩ? Ndĩrona mũthenya wa ũmũthĩ andũ othe rĩu nĩ maraheana mataro. Inyuothe nĩ mwana mũranegenera. Mĩtugo yaku rĩmwe nĩ ĩmakagia mũno. Ndũhana mũthuri wa Kavia, ũhana mũrũ wa nyina. O ta ũrĩa hĩndĩ ciothe amenyerete gũgwĩta V, ona paki mwĩtage P. Na we ica ikuhĩ wĩ okuona ũkĩhanana na Kavia. Mami please, ndũkambĩrĩrie maũndũ. Baba please, ũtikahũhanie nĩ ũndũ wakwa na kwanjĩrĩria gũkuithio mũrigo nĩ ndarehe mathĩna. Baba ũyũ ya mbeca ici nĩ ngũkũrĩha icio ingĩ na nĩ ndakwĩrĩra atĩ nĩ ndĩrĩrĩha indo ciothe iria ndĩrĩoyaga mũkawa. Ambori ũtanathiĩ. Aca, niĩ ndirĩ na mbia icio. Sweetie. Samal, ndirenda mataro maku. Sweetie eterera. Rũgama. Mũirĩtu waku ndanaigua mami, nani ndingĩgũthikĩrĩria. Samar. Ndagũthaitha wehorera nĩgetha ngucanio ici ithire. Nĩkĩwe ũthumbũraga andũ. Samal tanjeherera kana ngũgũthe ũru. Sweetie nĩkĩo ũretua kĩrimũ na rĩu ũrenda kwanjĩrĩria haro. Samar we, ehera kana ngũgere ngero. Rĩu we paki ũgatigare gũtuĩka kĩgio kũrĩ andũ. Ũrenda ũrorwo na mũrorere ũhana atĩa? Ũreciria ndĩreka ũũ nĩ kwenda. Gĩtũmi nĩkĩ paki? Rĩu we mwana wendete gũthumbũra andũ mũno no hakwenda nĩ wendete kwendwo. Tũthiĩ ũkahoe mũhera he mami. Rĩu mami na Mr. Shah mena thĩna na nĩ ũrehete thĩna ũyũ paki. Njeherera ũcio nĩ thĩna wakwa. Ndekia. Weguna na kĩ? Wagunĩka na kĩ nĩ kũrehe icanjama? Ũrĩa ũkwendaga nĩ ũngĩnjĩrire. Uma bata ũrĩkũ wa kũnegenia paki? Rĩu ti thaa ici Kavia. Ti thaa ici. Nĩ ũndũ waku mwana wakwa rĩu ũmũthĩ ekũrara atarĩte. Ũmenye mũirĩtu ũcio ti wa Mr. Shatu. No mwana wako. Na mwana wako ona atanjĩrĩte nĩ mũhũtu, niĩ nĩ ngoragwo ngĩmenya atĩ nĩ mũhũtu. Korwo nĩ mũhũtu ndingĩrũgamĩte haha ingĩrĩ rumu-inĩ yake na thani ya irio. Niĩ ndĩ mũciari. Na mũciari ona kaba akuĩ handũ ha kuona mwana wake mũhũtu. Thutha wa kũrĩania pizza icio na mabaga, niĩ nĩ ndĩramenya. We ndangĩigwe na ng'aragu nginya rũciũ. We ti mũhũtu. Nĩ kũrakara. Hatarĩ na gĩtũmi. Hatarĩ gĩtũmi. We mwena mami mũratinda mũkĩmũnegenia na kũmwĩkĩra guoya. Arabu rĩu arakara hatarĩ gĩtũmi. Nĩkĩ kĩratũma waria ũguo no kwĩrwo ithuĩ tũkoragwo tũrĩ aici. Ũyũ nĩ cũcũ wao na niĩ ndĩ nyina. Kana ũreciria atĩ Ngai no aharũrũke oke gũkũ thĩ nĩgetha amũkanie. Ũmenye hĩndĩ ĩrĩa mwana agĩa na mĩtugo mĩũru no nginya tũkamũkũrĩra maitho. Angĩkorwo arĩkaga mahĩtia tũkamũkirĩra, ũmenye nĩ kũmũthũkia. O ta Samar. Nĩ haritũ.
tondu no kimenyaga maundu maria turaririria ni maritu we riu no nginya utigirire ni waingiririe samani murio waku ucio ageria kugeria kumuringa muiritu waku na hanini nie kumenya nie njitagwo undu uyu ndugecokera we riu ndukamake tondu ciana citu ndicirerete na njira njega Niki uraruta wira wi wika kasi ngimeko we kwanza we Jose watigwo yo gatigika we no igwo tiguthukia rengi biacara ciao biacara iriko mukami auga ndigacoka kumita rengi shift ciake no ndwa muno ucio waku koguo no mwaka unyongerere mushara ni ngongerere mushara nyundu wa mucene yes double shift cidere na ciari na mbeca nyingi muno harimi cigana ngiri hakuhi 30 o mweri yani ni makiri ma mushara waku yes ndirago nginya kwigura equipment cia kwacere cia show yako ndoge ni ndina wira mwingi wa guthondeka payroll yanyu ya mweri uyu ti horo wa kwariri horo wa kuongerera mushara nyundu wa mucene no igua sena yaga kunyongerera mushara we ndukenyo ni uria ngwika we yes kugura materu macio maku ngengere we mucerere no igua tarikia wira uyu no gathe haha iguru we komithwe imira tene atia wagithi ni ndageria guthikiriria uria mwarimu arauga ndageria kurora agithomithia ndageria guthikiriria ndeigwo ndu ndiuma na kiria itagwo ndui compensation ni no ya guthikiriria itagwo ndui concentration iyo nyundu akuhuta ndakwira hutie no wagithi ni ndino ndurangia ni uriku I'm half hurting niki kiuru hari no ndurathumbura imagine ai wina makane ni niku kare ni uri umwe the fighter ai ni ona diretikia mani wa nurakwiririe horo cio ni ndegwa mapesa yani maisha makoragwo mari uguo one moment you are here the next you are gone nina kira kiratigithia ni riri yani kare ni aracagurire gukua kwambata ati handu ha kuohwo maisha nikafajohwo nie nikafajohwo ai ona ningijitikira ai kono mohaga pingu za maisha nikafajohwo niki kai kwena mucemanio hana mutina njita niki kirathi na mbere niki kiuru Karen ndiakua comfort me jeherera anyway otogwo waigua Karen is no more onareke akwe we magiro gihoguo we nitakethi ngalirire kungi ndukarere kioro a moment of silence
Na no wakwira maundu macio mothe? Njirirwo ni Nyambu. We. Nake Nyambu ri erirwo ni uria etagwo atia? Kimwana giki kiraihu kiiru gikona kihara kiraihu. Kiuria. One ucio niwo mwirire. Hai ndiretikia. Ni ndiramaka ati ni nduire nduma-ini. Ndi ndamenya ati Kimemia ni kuhenia akoragwo akihenia. Riu gwika atia? I'm call him. Ajira ari njira giuka. Umuthi no nginya anjire ma. Njikare njuwe. Roriwe na riwe. We? Me is lady for all. We? Hey, Mapesa. Young wise man. Urakungwira ku na ni ndaigua tho yaku ni yakua. Na ni ora murakire. Njira. Ni ndietikia tikale nini mukuo. Kai. Nchukulia hwaine. Okay, sawa. Bye. Mandiretikia Karen is no more. Kana gakwa mwe. I love you, baby. Ka baby. Hey, you ni urakena ati you is go to school and you are still not give birth. Wewe na ba ukumenya ginya githungu gukira maituguo. Jerry. Ni mwana urariria? Mwana wenda? Ni. Githi ndari na matu. Undu othe urathi na mbere gutindu ataiguaga. Kijire ati wajira njuke heno ndu wa bata urenda twarie. Yeah, me am half ka ukiria important ka undu ndenda twarie. Kimemia hindi ciothe ria turi date nawe ndurekaga ginya tuikaikare twarie niki gitumaga. Hindi ciothe ni bagabaga ndendaga tuikaikare. Ngarigwo niki ka utari na nyumba tungithie tuikare tukiaragia. Nirona ni ahena kaundu karakugia aria igura ngoro. Kimemia riu ni mieri ino mieri iri uturaga njiraga nyumba haha nganiri mofetoni agaki kari ki githondeka gweta thiraga amuada wira ucio wa renovation urari mwingi muno ona ndirabite kurugamia mafundi ni undu wa besha. Kimemia tiga kuhenia gutire mwaka urathi na mbere. You is right. Umuthi Kimemia no nginya undu arethi ngamione. Ndakwirire mundu ina condition na yaku pregnant kundu kwega. Nyumba iyo ina rukungu ina giko macu. Tiga kuhenia. I know you is right. Tire mwaka urathi na mbere. Tafarira mwaki igi uge wa urimi Magetha Smart. Turakunyita ugeni guku kwa Magetha Smart kuria uthunduri ucemanagie na urimi. Ukujite murimi wake? Nyitanira na Nyambura wa Kabui akeiga huraniri ratiri-ini kihitahitano-ini kia hakiri na icoka. Vitamin A ikoro ikuru muno thiini wa maembe. Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wena kiria kirabatarania kuhotana kiheo? Aremi ndimerire umuthi tukire thiini wa tafarira ya
o muthenya wa Juma thaa 2:30 cia utuku o guko kwa Inoro TV. Maria tukuhariirie Inoro thaa 3. We will be forced to suspend offering services to beneficiaries of the said scheme and offer the services to them on cash basis. Malivitari madini kuruta mukana wa kurugamia motungata mogimo wa mwiri thirikari yaga kuriha thire wao. The system we have is very good. The constitution we have is very good. The problem we have is that people don't want to be honest and do what is required. Mushirithania munene wa tene David Maraga kugangeheo mweke wa gutongoria bururi gutiri mundu ngiuna watho. Mudurume mwe gukundikwo kiho kia miaka 40 na kinagafu Nyandarua thutha kunyitikana na ihitiria kunyitana kia hinya. Na tafarira-ini ataukirwo guthurima mawatho maria marugamiririo heani wa kandarathi cia thirikari. Niki kiuru Kare ndiakua. Torote idio wakwa. Uka, nituthie. We, ndukahutie. Nindrona ndurahota kunyita. Ndikwenda undeithie. Muthie ukahike kuria kwao. Uthie kuu kwao nindagwitikiria. Uthie uhike kuu ndoracie. Yes, come in. We sawa? Ni sawa. Wewe sawa? Yeah, ni sawa. It's you. You don't look okay. You nervous? Wakira ndari goniki ureka na ndaigwa bad news. Bad news iriku. Karen ndaigwa ni akua. Where did you get that one from? Nidoka mpesa wa ajira. Mashi mama hoya make. Karen ndena uru. Atwayena daktari. Najira, she is even doing better than yesterday. Oh, thank God. Katuma uruka. Ngiririkana wega kimemia kaundu karia twiriga kurikanira. It's normal rise. Niguo twacirire. Na riu ni woyo no maheni no kuhenia. Yani huriri ni ria kuhe mood swings deri. Riu tondu ni urandihira school fees ri utindage haho kinjika matharau. Jerry twacoka no tugire atia. Ndure njaragirio guo. Etiguo. Oh. Koguo kimemia uraikara na mukami thiku ici etiguo. Na nikio tarenda njoke nyumba iyo. No. Riu nie mukami ndaikara nake tutwarane ku. Niki kiuru nawe? Tungikorwo atia ni twendanite, wanjirire ni twendanite, ni unyendete, ni tuguikarania kai tugaikarania ri. Niki ni twagire gukorwo tugiikarania nawe. Aya. To muhaka tuikaranie. To muhaka. In fact, wethi na mbere guikara guku na ni njikare kuria guothe ndirenda. Thina waku ni uriku? Come on. Yani icio nicio ndetwanjitira haha ona ndikuga ni undu wa bata. We, ndo njui, wibange. Magi, niki kiuru?
ngũrie Magi niwe ndĩrarĩria kaĩ Karen egwĩkire ũndũ mũũru Mami please tutige kwarĩrĩria ũhoro ũcio Ayasha utakiri sawa unaduma remorseful hidi akiulia tuedile pale nini mkuu Niki I promised you kila mudo nao Karen woragire Lea What? Wenama No akwirire Mukami please tukere mundu uhoro uyu no igwa Ndikwira mundu nao Okay Wenama Jerry. Wi sawa? Kaĩ ũria Kimemi uga atĩa? Kimemia augire arikaraga gwake na ni ndikaraga guku noguo niguo tũgũtũra. Ati? Koguo nyũmba yake ti gũthondekwo ĩrathondekagwo? Bagithi ta njĩra atĩrĩrĩ. Nĩ wendo wa nakũ ũyũ andũ mendanĩte na matiraikarania. Hau hatirĩ wendo. Mũngĩhota atĩa ũmwe araikara kũrĩa ũrĩa ũngĩ araikara gũkũ? Githĩ mũtikaranagia mwahikania? Na rĩu ararega mũikaranie nĩkĩ? Hai, hau hatirĩ wendo. Gĩkuũ gĩa Karen nĩ gĩthomo kũrĩ andũ othe mamenye gũikaraga na andũ. Yes. Ũgĩnjeherera ndĩna wĩra mũingĩ no igua Jose ũregie na wĩra ona ũngĩkua mani kũguka replacement yaku with immediate effect. Yes. Ni kwasa ni ungekuwa Jose nie ndio wĩra waku immediately na nyambe ndiongerera mũcara. Oh. No ndĩrĩgwĩra governor Thayani yani Karen akuata saita maratathi ma divorce. When you could imagine governor akigĩa na family ya Karen ũndũ wa biacara Karen we. Sorry muno governor nĩ ũndũ wa Karen. My condolences governor nĩ ũndũ wa Karen. Cio ndo tũmoru tũku. No amona Karen nĩ mũkuũ. Karen ti mũkuũ nĩ mũigua. Na ndikwenda kũigua mĩcene ta ũrĩa ĩngĩ gũkũ. Get out of here. All of you. Umai. Jose tiwe. Sorry. Kimundu kĩu kĩa mĩcene. Enda twarie. Enda twarie. Okay. Tũteithie Jomo kũbanga mathigo kana atĩa? Boss, we serious? Ni ona ũndũ ndĩrariguo naguo nĩ rĩrĩ. Karen gũthikwo kũ na governor nĩendaga kũmũtiga atanakua. Nonga cemetery. Cemetery? Na ndiramenya nĩkĩ matarĩ maratangatha gĩkuũ kĩu. Nĩ magĩrĩirwo gũtangatha.
Reke thiga muhe pole ciakwa. Nitumanie. Ni sawa, no boss na twa. Nike kiuru. Kia kiwi na kio kai uma masari kuona mwiri wa Karen. Nijue mwiri ucio na ni uranu. Gozo nijue unugite thio. Karen ti mukuo. Oh! We ni wamenya kile urauga we? Boss, ni di 100% sure Karen ni mukuo. Jomo has just confirmed. Karen ti mukuo. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel. A reason to imagine. Ino ni shesheni ya Inoro TV. Maria tukuharĩirie Inoro thaa ithatũ. We will be forced to suspend offering services to beneficiaries of the said scheme and offer the services to them on cash basis. Mathibitarĩ ma ndini kũruta mũkana wa kũrũgamia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ thirikari yaga kũrĩha thirĩ wao. The system we have is very good. The constitution we have is very good. The problem we have is that people don't want to be honest and do what is required. Mũcirithania mũnene wa tene David Maraga kuga ngĩheo mweke wa gũtongoria bũrũri gũtirĩ mũndũ ũngiuna watho. Mũndũrũme ũmwe gũkundĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 40 Kinangofu Nyandarua thutha wa kũnyitĩkana na ihĩtia rĩa kũnyitana kĩa hinya. Na tabarĩra-inĩ ataũkĩrĩtwo gũthũrima mawatho marĩa marũgamĩrĩire ũheani wa kandarathi cia thirikari.
Ota mutugo muthenya wa aramithi tukoragwo na tabarĩra ya taũkĩrwo mũthĩ tũgĩthũrima mawatho marĩa mahagĩkĩtwo nĩ gatiba na marĩa mangĩ mathondeketwo nĩ mbunge ya bũrũri marĩ ma kũrũgamĩrĩra ũheani wa kandarathi rungu rwa thirikari nene na thirikari cia kaunti ta njĩra ya kũnyihia ungumania na kũhukia ũici wa mbeca. Makĩria ũguo ningĩ ũmũthĩ tũrĩ na tabarĩra ya mwanya ya ng'ano cia nduthi twĩgũtarĩria igũrũ rĩgiĩ mũirĩtu ũĩkaine ta Anastasia ũrĩa ũtwarithagia nduthi arĩ na arũme mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũrĩ namo ũmũthĩ tũrĩ hamwe na Tracy Wairimu arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko. Na nĩ njĩtagwo mũriũki wa Mũcokino mbere ya tũkinyĩte harĩ tabarĩra icio cia mwanya twamba tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Twanjĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Mathibitarĩ marĩa marĩ rungu rwa ndini gũkũ bũrũri-inĩ maheanĩte mũkana wa thikũ 14 kũrĩ thirikari ĩkorwo marĩhĩte mathirĩ marĩa ĩrĩ namo ma NHIF na SHA, na yaga gwĩka ũguo mathibitarĩ macio matigũkorwo makĩrigita na arĩa mathiĩ gwetha motungata ma ũrigitani marĩbataraga kũrĩha mbeca baribari. Marekereirie ndũmĩrĩri ĩno rĩrĩ ngwatanĩro ya thibitarĩ cia andũ kĩũmbe icagi-inĩ na mataũni-inĩ RUFA ĩcokete gũkorwo ĩkĩheana motungata kũhetũkĩra mũbango wa SHA thutha wa kũrũgamia motungata maya kwa ihinda. Wambui wa Macharia no atũhingũrĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Thibitarĩ iria irĩ rungu rwa ndini ikoretwo igĩteta kumana na kwaga kũrekererio kwa mbeca ciao iria marigitĩtie arwaru rungu rwa mũtaratara wa NHIF ona gũcerithĩrio kwa mbeca cia SHA iria matarĩhĩtwo kuma mweri-inĩ wa mwambĩrĩrio mwaka-inĩ ũyũ. Tunataka hospitali zetu zilipwe. Ukiangalia mambo ya NHIF, haya ni madeni ambayo yamekuweko kwa muda zaidi. Na kwa hivyo wakati ambapo rais anasema hospitali ambazo zinatakana zishughulikiwe kwa haraka ni zile ambazo ziko na 10 million and below, tunaona ya kwamba itakuwa vigumu. Ũndũ ũyũ arĩguo ũtũmĩte rũhonge rwa ndini kuga wona thikũ 14 ciathira matarĩhĩtwo matigũkorwo makĩrigita arwaru rungu rwa SHA. Na tunaomba ya kwamba matakwa yetu yashughulikiwe kwa muda mfupi jinsi ambavyo tumesema, na hivyo tutaendelea na matibabu. La sivyo, kama dini tunaenda kukaza kamba ili wale ambao wanakuja katika hospitali zetu waingize mikono yao katika mifuko. Marauga itua rĩa president rĩa kuga mathibitarĩ marĩa SHA ĩna thirĩ wamo wa thĩ wa mirioni 10 marĩhwo nĩ rĩa gũthutũkania mathibitarĩ marĩa maheanaga motungata ma igũrũ. If the government has no money, let them tell us we have no money, and tell the Kenyans we have no money, and call a spade, we don't have money. Dear Kenyans, pay out of your pocket and save us the agony. Ona kũrĩ ũguo kĩũngano gĩa thibitarĩ cia andũ kĩũmbe cia icagi-inĩ na mataũni-inĩ RUFA nĩ gĩcokereirie kũheana motungata kũhetũkĩra mũbango wa SHA kũrũmĩrĩra watho ũyũ wa president. The directive by His Excellency the President to pay claims below Kenya shillings 10 million in full provides immediate relief to 88% of our providers. By our estimate, that is roughly 2,986 healthcare facilities. Honge ici cierĩ irĩ na mwĩhoko thirikari nĩ kũrĩha mathirĩ maya nĩguo mũingĩ ũthiĩ na mbere na gũkinyĩrio motungata makinyanĩru ma ũrigitani. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Tũrĩ hau harĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrenda ĩthukĩrwo ciringi milioni 350 budget-inĩ ya njoherera nĩguo kũmĩhotithia kuohaga thabarĩ cia mambura matiganĩte nja ya bũrũri na makĩria mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro. Igũrũ rĩa ũguo ministry ĩno ĩrenda milioni 142 iria cia kũrĩha mawakiri arĩa mamĩrũgamĩrĩire cira-inĩ ũrĩa wahandĩtwo mwaka wa 2023 wa gũtetia mũbango wa SHA. Waĩrwo wa Nyambura nĩ atarĩria ndeto ĩno. Thutha wa President William Ruto kũiyũkia ũtongoria wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro, mũrũgamĩrĩri wa thingira Wairegi Kato Ole Metito andĩkĩire irũa mamĩnĩsta na andĩki a karu ministry-inĩ ciothe mekinyagie mambura-inĩ mothe ma ngwatanĩro ĩno gũkũ bũrũri-inĩ na nja na gũkinyanĩria watho ũyũ. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩ wika ĩrenda ciringi milioni 350.
mbere ya kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya bũrũri, mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa motungata ma ũrigitani ndagĩtarĩ Harry Kimutai augĩte atĩ ministry yake no ĩrabatara ciringi mirioni 142 kũrĩha wakiri arĩa mamĩrũgamĩrĩire cira-inĩ ũrĩa yathitangĩtwo nĩ Aura Joseph Enoch agĩtetia mũbango mũgima wa ũkinyanĩria wa ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa SHA mwaka-inĩ wa 2023. Ministry ĩno no ĩrenda bũrũri ũrikarikie guoko mondo-inĩ nĩguo yetherwo ciringi birioni 6 bajeti-inĩ ĩno ya njoherera kũimbaibia kĩgĩna kĩa ũrigitani wa mũthingi wa hinahina wa ndwari cia ihinda iraya makĩria thutha wa marĩhi ma SHA kwambambatĩrio. Kwa mũhiano, Kimutai augĩte atĩ marĩhi ma ũrigitani wa kansa rungu rwa SHA mambatĩrĩtio kuma ciringi 400 nginya ciringi 550. We need more primary healthcare funds to cater for level 2 and level 3. And that's why we are asking for additional 3 billion. If it is cancer case, wherever you will be treated from level 4, 5 and 6, as long as you are accessing cancer treatment, the benefit package that you are entitled is now going to be 550 and not 400 as per the previous benefit or tariffs that we had published. Kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ rĩu ĩrĩgĩrĩirwo gũthũrima ithabu rĩrĩa ĩtemanĩirwo nĩ ministry ĩno mbere ya ĩneanĩte woni wayo kũrĩ kamĩtĩ ya bajeti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ingĩheo mweke na gũthurwo nduĩke president wa bũrũri wa Kenya, ingĩtigĩrĩra o mũndũ nĩ arũmĩrĩra watho. Ĩno ti mĩario yakwa, nĩ mĩario ya mũcirithania mũnene wa tene David Maraga akiuga thĩna mũnene wa bũrũri nĩ andũ kwaga gwathĩkĩra watho. Akĩarĩria baratha ya mũingĩ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park kaunti-inĩ ya Nairobi mũthenya wa Aramithi, Maraga augĩte gũtirĩ mũndũ ũtarona ũrĩa bũrũri ũthũkangĩte na ũthũkangĩtio nĩ ũici wa mbeca cia mũingĩ, na kĩrĩa kĩrabatarania nĩ atongoria marĩ na waragania mũhũthĩrĩre wa mbeca cia mũingĩ na arĩa maramenya atĩ no kwĩhokerwo mehokeirwo gũtereba bũrũri handũ-inĩ ha mũingĩ. Quite a number of political leaders come with vested interests. They want to use their positions for personal gain, and as a result, they come up with quite a number of false theories that don't work. We tell every arm of government, every institution of government to walk within its lane. And that's what the Constitution requires. If the judiciary were to go to the lane of the executive, we will have anarchy, and vice versa. In most cases, the executive doesn't want to confine itself to its lane. And that's where the problems are. And the system we have is very good. The constitution we have is very good. The problem we have is that people don't want to be honest and do what is required. Kogena kuo kanitha wa Jesus Winner Ministry ugete ndũrĩ ũramũkĩra mũigana wa ciringi milioni 20 iria merega kũrĩhwo kana kwĩrĩrwo nĩ President William Ruto. Kũhĩtũkĩra mwandĩki mũnene wa kanitha ũyũ Raphael Mwiti maugĩte o matigũcirega amu President Ruto nĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha ũcio o ta etĩkia arĩa aingĩ akĩingĩra thĩinĩ wa kanitha ũcio mwaka wa 2009. Morĩtie mũingĩ ndũgathikĩrĩrie mũhuhu atĩ maraka kanitha wa mũgũnda-inĩ wa jeshi makiuga mena maratathi mothe marĩa mabatarainie. Jenga wa Wambui no ina riboti ĩno. Ona kiumia kĩmwe gĩtathirĩte kuma rĩrĩa President William Ruto eriga gũcera kanitha wa Jesus Winner Ministry mwena wa Roysambu na kimerĩra ciringi milioni 20. Matoleo tunayotoa sio kwa sababu tunampatia Bishop Mwai. Hatupatii congregation hii, tunampatia Mungu. Mimi mwenyewe nitatoa milioni 20 kwanza. Ũndũ ũyũ nĩ ũtumũrĩte ũrugarĩ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũrũgamĩrĩri wa kanitha ũyũ ũtharie ndeto ciĩgiĩ kĩĩranĩro kĩa president makiuga areranĩire milioni 20 o ta mũcirika wothe amwe akoretwo wa kanitha ũcio kuma mwaka wa 2009. Na kwa sababu watu wameplinji hata members
hata sisi wachungaji, hata wazee wa kanisa. Kwa hivyo kwetu sisi tulichukua rais aliplinch kama yule mshirika mwingine ama mgeni angetembea hiyo kanisa hiyo siku na akute kama kuna mchango unaendelea na yeye achangie. Oho ciĩgiĩ mũgũnda wa ĩka 3 ũrĩa tũkorete waki wa kanitha ũgĩthiĩ na mbere, maugĩte kwĩna marahunjia mũhuhu atĩ maraka mũgũnda-inĩ wa rũhonge rwa mbirarũ, makiuga icio nĩ ndeto cia mũhuhu, gũkũ magĩtarĩria ũrĩa maũiyũkirie. Ilikuwa imeuzwa na kanisa kwa uchumi kulingana na historia yao, hiyo eka 3 na uchumi wakatuuzia. Kitu ingine process zote huwa zinatakikana tulifuata, hata ndio tujue tulipata, ilikuwa imewekwa kwa gazeti, tulifuata kila kitu. Morĩtie mũingĩ ndũgathikĩrĩrie mũhuhu warĩa makoretwo makĩhunjia ciĩgiĩ mũgũnda ũcio, amu maraka harĩa he hao. Nimeona mawakili wazima wakisema ati kanisa imepatiwa shamba ya jeshi. Kulikuwa na 17 eka ya jeshi na yetu eka 3. Juu hakukuwa kumetolewa beacon na boundaries, walikalia shamba yote. Na hapo ndio bishop mwenyewe aliomba rais na wale wakaongeleshwa. PS mwenyewe wa land, PS wa defense walikuja na surveyor wa serikali na surveyor wengine wakatoa mipaka. Mũhunjia wa kanitha ũyũ Edward Mwai nĩacemanĩtie na President William Ruto wa kana mĩaraho, na kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ President Ruto, mamwe ma marĩa marĩrĩirie nĩ harĩa waki wa kanitha ũcio ũkinyĩte. Kanitha ũyũ ũrĩtie mũingĩ ũteanĩrie mũhuhu ũrĩa wothe ũratambio nenda-inĩ, makiuga me haha kũringana na watho na mena maratathi marĩa mothe mabatiĩ, na hoka nĩ kĩĩranĩro gĩa President kĩa milioni 20 onao no metereire. Ngĩribotera Inooro TV kuma Jesus Winners Roysambu, njĩtagwo Njenga Wambui. Na famĩlĩ ya Dennis Muthũi ĩrĩ na ruo rũtangĩhota gũtarĩrĩka, na rĩu nĩ ĩrakaĩra kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa ũrarathirwo mwena wa Majengo hĩndĩ ya mũrũrũngano mũthenya wa Jumatano. Muthũi ũrĩa ũroĩkaine mũno na rĩtwa Deno, kũringana na arata ake maugĩte atĩ ona ndararĩ thĩinĩ wa mũrũrũngano ũcio, kuona kũrerĩkana ararutũrũrirwo nyũmba-inĩ nĩ abithaa wa borithi ũrĩa ũramũhũrire rithathi. Gĩtonga wa Wambui nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na riboti ĩno na gũtũmenyithia harĩa maũndũ makinyĩte gũkinya rĩu. Nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya City Nairobi nĩkuo famĩlĩ ya Dennis Muthũi ĩgomanĩte aramithi gwĩkĩra ũira atĩ mwĩrĩ wa mwana wao ũigĩtwo gũkũ. Gĩkuũ kĩa Dennis Muthũi gĩtigĩte famĩlĩ yake ĩkĩhenjeka ngoro, mwĩrĩ na meciria, gũkũ makĩũrania ciũria itarĩ na anja, maithori mao makĩonania ũritũ makĩria wa gĩtugĩ gĩa bata kĩrĩa kĩeherete famĩlĩ-inĩ yao. Nikauliza aje, Deno wangu aniache aje? Hui, nikaambiwa wewe kuja Nairobi, Deno hayuko. Nitaanza wapi? Mnaona wazazi wetu ni hawa, ni mimi tu niko afadhali, nitaanzia wapi kwa hata hiyo mazishi mimi mwenyewe nitaanza wapi? Muthũi ararathirwo muthenya wa Jumatano hĩndĩ ya mĩrũrũngano mwena wa Majengo nĩ andũ arĩa kũrerĩkana nĩ maabithaa a borithi. Kumshikilia, kuinua jacket inapata ma-industry ziko nje. Sasa anashindwa yenye ya kufanya, hata sasa hivi Deno bubule nile anafuluta ile ya ndani huku. Sorry bro. Aciari ake mena ruo rũtangĩhota gũtarĩrĩka, maugĩte marerete Deno na ũitĩki, mena mwĩhoko atĩ nĩ akaingata ũkĩa mũciĩ-inĩ wao. Gĩkuũ gĩake rĩu gĩgĩcarĩkia mwĩhoko ũyũ. Nimemsomesha, nimesacrifice everything mpaka mtoto asimame, nikamwekea biashara. Mimi mwenyewe hata yenyewe sina hiyo kubwa biashara. Nilikuwa namtarajia kwa mambo mengi, hata wadogo wake wanamuhitaji awasomeshe, hawalinde, mimi nianze wapi? Arata a Deno maugĩte matirarĩ mũrũrũngano-inĩ ũyũ, kuona maretereire rĩera rĩa thayũ rĩcokererie nĩguo mambĩrĩrie wĩra wao o ta mũtugo, kuona mũthenya mũgima matirathũkũmĩte ona kĩ kumana na mĩrũrũngano ĩno. Riũa rĩa mũthia rĩkĩarĩra Deno wa gatatũ mweri wa gatatũ, famĩlĩ yake rĩu ĩrenda kĩhoto kĩa mwana wao. Alifanya makosa gani ndio wawe? Alifanya nini? Hata nimeshikia walikuwa wamejificha, akatafutwa huko akashikwa.
ndio akashutiwa akishikwa. Kwa nini mtoto wangu? Sisi ni wanyama ama sisi ni nini? Tunauliwa kama mbuzi. Si kuna mpingu, kuna jela, kuna kodi, si tungepelekwa kwa kodi at least kama ni kesi kama hiyo iendelee mbele. Mururungano urari wa gutetia gikuo kia mwana kio mwena ucio moko-ini ma borithi. Riu ucio ungiririe gikuo kia ungi guku angi magitigwo mena nguraro. Ado-ini ha Inooro TV yetagwo Gitonga wa boy. Tafadhali kama ni Hogena kwa mũndũrũme ũmwe ũkoretwo agũmĩirwo nĩ thitango ya kũnyita kĩahinya kairĩtu ka ũkũrũ ya mĩaka 15 na gũcoka kũguraria kamwana kangĩ ka mĩaka 3 itũũra-inĩ rĩa Matũra mwena wa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua. Nĩ atuĩrĩirwo kĩoho kĩa maisha harĩ thitango ya mbere na kĩoho kĩa mĩaka 40 harĩ thitango ya kerĩ. David Kimani Njuguna akundĩkirwo kĩoho kĩu nĩ mũcirithania wa igoti rĩa engineer oĩkaine ta El Atamba ũrĩrĩ cira ũngĩ ũmũgũmĩire wa kũraga mũrũ wa nyina na twana twĩrĩ mĩaka 2.5 na wĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo gĩtuo mweri wa kana igoti-inĩ inene rĩa Karau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Wakiri Muthoni wa Mũiya ũrĩa ũkoretwo agĩcirĩra famĩlĩ ĩyo na njĩra ya kwĩrutĩra nĩ atũgĩrĩtie itua rĩa igoti akiuga thutha mũtheri kĩhoto nĩ kĩonekete. Na kihoto ni kioneka tondu mundu ucio ni arikia kuohwo na njire andu othe aikaria kuku Kenyatta Road na mwenda andu na magumu guothe ndimereru ngoro ciao ihorere tondu mundu ucio ndari hindi agacoka kwiraia na no njuge riu ningi kuri andu aria mena tabia ta icio cia kunyita ciana kiahinya ciana nini no njuge ati mundu ucio guo ohwo maisha ni fuso kuri andu angi mena nia teo juu vitendo ambavyo alivitenda hakuna mwanadamu yoyote anaweza tendea watoto ambao ni wa miaka chini ya miaka 5 kitendo kama hicho. Ni turacirire cira ucio mieri 8 na cira ucio ratoro wega igoti-ini riri ria engineer no mothe kihoto kiu ni kihotire kuonekana. Kimaramari kiu David Kimani Njuguna ni ahotire kuohwo na mehia matatu kuri andu aria mekaga ciiko ta icio matura-ini mamenye matuko mao ni matare na ithuĩ ta community ni tutige kuhithirira andu ta acio ati tondu mundu ni aretigirwo ona uyu tukimunyita no etigagirwo na ni ahotete guteithiririo no ndagitari fulani akigeria kumuhithirira mutigakorwo na guoya. Tukumanyithia ciĩgiĩ gĩthomo. Minister wa gĩthomo Julius Ogamba nĩ erĩte arutwo arĩa othe matanyĩte gũkorwo makĩingĩra cukuru cia university mweri wa 9 atĩ mũtaratara wa marĩhi ma university nĩ gũkorwo ũninĩirwo ndũgamano iria iũgũmĩire. Nake mwandĩki mũkaru wa ministry oro ĩyo ya gĩthomo Belio Kipsang nĩ onotete ambunge akiuga nĩo marengagĩra ministry ĩyo kĩgĩna ũguo ministry ĩkaremwo nĩ gũkorwo ĩgĩkinyanĩria marĩhi ma gĩthomo. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Muthoni wa Wanyeki no ina riboti ĩno. Akiaria arĩ mwena wa Eldoret Uasin Gishu, Ogamba augĩte arutwo acio makĩharĩria kũingĩra university mweri wa 9 matibatie gũkorwo na haho ni amu kamĩtĩ ya mwanya ya gũthũrima mũtaratara wa marĩhi ma university ũrĩa ũtũngĩtie ũregani ũkĩrĩirie gũtemania riboti yayo ĩrĩa ĩgũteithia mũtaratara ũcio ũhũthĩke wĩna mogarũrũku. That report is being completed. They are finalizing it. Once it is finalized, we'll discuss their recommendations therein and how they have dealt with the teething problems that were there in the previous model. So we are doing something on that aspect so that come September, when the new cohort is joining, they will be utilizing a model that is fit for purpose, that does not have the challenges that the previous model had. Mũtaratara ũcio ũrĩa wanjĩrĩirie kũhũthĩka mweri wa 9 wa mwaka wa 2023 nĩ wĩrĩga kũrũgamio nĩ igoti, no Ogamba arauga ũthũrimi mwerũ ũrĩa ũratabanio igũrũ rĩa mũtaratara ũcio nĩ ũgũteithia kũrehe ũigananu gĩthomo-inĩ. The funding model, as you are aware, the president had formed a team that was reviewing, the presidential review team that was formed in September last year. It has done a fantastic job in reviewing and taking into account all those issues that Kenyans raised, including what was raised in that court case, so that what now is going to be debated, what is going to come out is a model that is fit for purpose. Maya magĩthiĩ na mbere, nake mwandĩki mũkaru wa ministry ya gĩthomo Belio Kipsang nĩ orotete mbunge akiuga nĩyo ĩrahinga kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra gĩthomo, kũrĩa orotete ambunge nĩ gũkorwo hĩndĩ ciothe makĩnyihia kĩgĩna kĩrĩa ministry ĩrenda, ũndũ ũrĩa ũrahinga marĩhi ma gĩthomo.
Augete arutwo mabatie kurihirwo ciringi 20,000 o murutwo harĩ o mwaka, no bunge ihitukagia ciringi 17,000 harĩ o murutwo. Mathomo ma JSS Ministry yendaga ciringi bilioni 46, no yaheirwo bilioni 30, uria augite ni matumire macukuru nuthu ya mbeca cia tamu ya mbere, no nuthu iyo ngi igakinyira macukuru kiumia giukite. Handu-ini ha Inooro TV, Njĩtagwo Muthoni wa Wanyeki. Egio Muthoni ekwirwo atano a njuragano ya Richard Otieno uria oragirwo mwena wa Elbagon Mall thiini wa kaunti ya Nakuru riu mekuhingurwo thitango cia uragani guku nao ekwirwo agiana aria onao makoretwo rumande makirekererio ni igoti ria Nakuru thutha wa kwaga uira muiganu wa kumakuruhania na njuragano iyo. Peter Okech, Joseph Kihara, Evans Aseka na Geoffrey Jongo na Stephen Masheti nao meguthi na mbere na kuhoria ucuru nginya tariki 13 mweri uyu riria cira ucio gathii na mbere kuria makagumirwo na thitango cia kuragana mari mbere ya mucirithania igoti-ini inene ria Nakuru Patricia Gichohi. Mucirithania Kikurui Kibelion no heanite itua riri kuria atano amekwamba guthurima wagĩrĩru wao wa meciria mbere ya mahunduritwo igoti-ini inene ria Nakuru kuria magathomerwo thitango icio. Having been established on conclusion of investigation that there exists no evidence to link them to the offence. The miscellaneous file herein is therefore marked as closed, and the case against the 4th and 6th respondents, being Geoffrey Ndungu, Willie alias Movado, and the 6th respondent, Stephen Machete Musodo, alias Machete, shall proceed as scheduled in Nakuru High Court criminal case number E011 of 2020. Taba tuikire ukinya hau tukinyite tugacokeria ngatho na guthii na mbere na kunyitania na ithuĩ wona twacokereria tuna riboti makiri na tugicokereria thiini wa ng'ano cia nduthi turaniria na Anastasia Kaimuri muiritu uria twarithagia nduthi. Twacokeria na tabarĩra ya ng'ano cia nduthi. Anastasia Kaimuri akoretwo akigegia andu kumana na utaramu wake wa mwanya ukuini wa nduthi wĩra ũrĩa kaingĩ wonekaga ũrĩ wa arũme. Kaimuri arauga atuire matua ma kũhinga matũ make inegene rĩkĩarĩrĩrio rĩrĩa rĩangĩatũmire age kũhĩmbĩria ũtwarithia wa nduthi, na ũmũthĩ ũyũ arĩ gatagatĩ-inĩ ka atumia anini arĩa monanĩtie ũcamba wao barabara-inĩ. Nĩagĩte na gĩikaro na mwandĩkĩtwo wa mohoro gwĩtwo Julius Karĩithi wa Mũnene, nwe turatambũra ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Ũkui wa nduthi-inĩ iria rĩthambagĩrwo nĩ makiri ma andũ, o mũndũ arĩ na matanya ma kwagĩrithia mũtũrĩre wake kũgerera ngari ĩno ya magũrũ merĩ. Ĩndĩ ũingĩ ũyũ ndũgiragia mũndũ athare mweke wa gũtherema na njĩra ciake, na Gĩkũyũ akiuga itininanagĩra nyeki na guoya ũtũragio kĩa mũciĩ. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Mũrurumo wa nduthi yake ũkoragwo arĩ kĩmenyithia kĩa atĩ nĩ akinya, na kuma na thutha wa ya kũmenya no gũkuĩte, no rĩrĩa atumũra kanua gake maũndũ magacenjia. Githĩ nĩ Anastasia Kaimuri. Niĩ ndaumĩte Eldoret mwaka wa 2007 classes Eldoret. Rĩu ndoka Nairobi rĩ, nĩndageririe kwĩra mawĩra marĩa ndonaga rĩ matahotithagia kinya kũrera ciana nginya ona kũrĩa nyũmba. No au ndĩ harakati-inĩ cia kwetha wĩra rĩ, nĩndathire Gĩthũrai ndakora mũtumia wetagwo Nyambura agĩkuaga na nduthi, na ndetua customer wake mũno, na ndona nĩ anguaga wega. Ndamũrauria ciũria rĩ akanjĩra wĩra wa nduthi rĩ ti mũru,
gĩtagatĩ-inĩ kĩa iria rĩrĩa rĩthambagĩrwo nĩ mamirioni ma arũme ũkuui-inĩ wa nduthi nĩho njata ya Kaimurio nĩ irĩ ũtheri arĩ ũmwe gatagatĩ ka atumia anini arĩa matuire matua ma kũrika wĩra-inĩ ũyũ wa ũkuui wa nduthi ũrĩa kaingĩ wonekanaga ũrĩ wa arũme na gũtua matua ma kũrurumia nduthi o ta arũme arĩa angĩ kwĩmathĩra. No rĩrĩa ndamwĩrire nĩ ndĩrenda kũruta wĩra wa nduthi-rĩ nyanjũririe nũkũhotana na arũme aya no tondu twaina my brother amwirire atiriri reke harute wĩra ũrĩa araigua nĩguo akwenda kũruta tondu no mũtonyere no mwĩre akaringe biacara fulani no ndire na umithio no koguo nĩ ndingĩaria maũru ma wĩra ũyũ tondu nĩ nyonete umithio wĩra ũyũ nĩ hotete kũnderera ciana cikathoma na ndire ona ndukwe moguo ndirona randirũria akĩrũngama mũrango-inĩ wakwa akinjitia mbeca na mwana wakwa ndarĩ haiga twa cukuru kinya thuku ĩmwe rĩu koguo nĩ wĩra ũyũ nĩ ndĩũtĩrĩte na hinya mũno getagwo komerera. Ngumo yake yatambire ta mwaki wa gĩthaka nenda-inĩ cia ũkinyanĩria rĩrĩa onekire agĩtuĩkania mũhatĩkano-inĩ wa ngari barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway arĩ na nduthi na atarĩ na wagagu. Na unachekia napitia wapi? No andũ nĩ mang'ana mũno ta mũtumia oka kagwa ndĩrenda gũkua nĩ mũtumia ũyũ na niĩ kamũrada ici rĩ ndigũkua mũtumia reke nyame kwĩ arũme twagwa rĩ tũkaũkĩra na nĩ njũĩ mũthuri rĩ nĩ agũhota kũnyitĩrĩra nĩ ndarirwo kahinda ka mweri ũmwe rĩ nĩ ndamenyerete na ngĩambĩrĩria kũmakuaga o nderi wĩra ũyũ kĩrĩa ũbataraga rĩ nĩ discipline peke yake na kuheshimu wale mkona wa plus ma customer. Arauga wendo ũrĩa onirwo nĩ arũme arĩa marĩ wĩra-inĩ ũyũ nĩ watũmire ende wĩra wa ũkui wa nduthi na ũmũthĩ ũyũ arũagĩrwo nĩ athii arĩa mendaga gũkuo nĩwe amu nĩ amakuaga na njĩra ĩbacĩrĩire. Na ninasikianga niko na furaha sana tondu ona wahota kuona mundu oka auga atiriri niĩ ndĩrenda gũkuo nĩ ũyũ tondu nĩ ita rĩa mbere gũkuo nĩ mũtumia nĩ ndĩramenya ũmũthĩ rĩ gũtinda na maraka nyingĩ mũno na irathimo no igwa rĩu anjĩra ũguo na niĩ ngaigua ngenete mũno nona mĩaka yakwa nĩ thiangĩte tiguo no nĩ manjĩtĩte nĩ twecimianĩte na niĩ nĩ ndĩmatĩaga nao magatia ngona na angĩkorwo kwĩ mũndũ ũranderera thĩna rĩ au haji wange nĩ maingagĩrĩra na makamera ũmenye ũyũ nĩ mũtumia ti mũndũ mũme ta ithuĩ so no nginya ũmũtĩe no nĩ tũtirithanĩtie nake wega ene ti madamu mũru na tũrutithanagia kama kawaida na nĩ ũkire na tukuaga wega biũ nake tona nĩ akuaga customer wega na ndarĩ ũru na mũndũ madamu ũthiĩ mũndũ ũtangĩruta tondũ no ngĩthiĩ sector-inĩ ya matatũ thikũ ici makanga maingĩ nĩ atumia na matereva ũgagĩkora arũme ndiũ kũrĩa morĩ ndiũ kana nĩ gũtahwo nĩ kanyamũ gaka makaremwo nĩ kũroka wĩra ngari nĩ gũgĩtinda bara atĩrĩrĩ na mũndũ na madamu ĩyo ndoya nduthi athiĩ wĩra. Ona gũtuĩka arĩ na kĩbarũa kĩnene gĩa kũrera ciana ciake igĩrĩ irathomera ngathĩ ya igũrũ arauga mũrurumo wa nduthi yake ũmũheaga mwĩhoko o gwakĩa. Na mũirĩtu wakwa nĩ akena mũrere athiĩte na bikibiki nginya rũcinĩ akandurĩra nguo iria ngwĩkĩra ngĩthiĩ thukuru na akorwo nĩ mũcemanio rĩu ngona ciana ciakwa nĩ itĩte wĩra ũyũ na nĩ ngaigua ndĩũtĩte na wengwa nĩ eraga andũ niĩ mami nĩ ngena nĩ wĩra ũrĩa arutaga tondu twauga nĩ kũrĩa nyama atingĩtwĩra gũtirĩ nĩwaigua rĩu niona ngaigua ndĩ comfortable tondu rĩu wĩra ũyũ tugeta kuma last year rĩ no twĩkĩte challenge nene rĩu nona rĩu no nginya mbambe tondu ndingiuga rĩu ndathiĩ kũgũra mũgũnda kana ndathiĩ kũgũra kĩthaka na ndĩ na ciana irathoma rĩu ndĩrecirĩtie niĩ nyame ndĩkanie na ciana nĩguo ncoke ndĩbange hau angĩ. Ng'ano cia nduthi kuma Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Twacokeria thĩinĩ wa taũkĩrwo nĩ gũkoretwo na ndereti irathiĩ na mbere thutha wa mũthũrimo wa ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ kana mbeca cia thirikari akĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũbango wa SHA na ũrĩa mũtambo ũcio mbeca cia mũingĩ ũrĩa tũkoragwo tũkĩrĩha rĩrĩ ta igoti niĩ nawe itakorirwo ikĩhũthĩrwo na njĩra ya waragania. Tũrore ũrĩa watho ugĩte harĩ ũheani wa kandarathi rungu rwa thirikari nene na nginya thirikari cia kaunti. Ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũmũthĩ thĩinĩ wa taũkĩrwo ũheani wa kandarathi cia thirikari irĩ cia thirikari nene
na nginya thirikari cia county. Wa mbere, uheani wa kandarathi nĩ thirikari kana honge cia neno nĩ gatiba. Gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa gatiba, gĩcunjĩ kĩa 227. Uheani wa kandarathi nĩ thirikari irĩ thirikari cierĩ cia county na thirikari nene kana honge ciayo no nginya ũkorwo ũrĩ na ũtheri, waragania, ũigananu na ũrongorerie thogora wa gĩkĩro kĩa motungata. Ũndũ ũcio ũngĩ, gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩ atĩ mbunge nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthondeka mũtaratara ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo harĩ ũheani wa kandarathi. Gatiba ĩkoragwo ĩkĩheana watho, gacunjĩ haka 1 na 2. Nayo mbunge ĩgathondeka iria twĩtaga acts. No iguaga watho wĩtagwo Act of Parliament. Ũcio nĩ watho ũrĩa ũthondekagwo nĩ mbunge thutha wa watho wa gatiba ũrĩ wa kũrũgamĩrĩra watho ũrĩa ũheanĩtwo nĩ gatiba. Watho ũcio ũrĩa ũrĩ rungu rwa mbunge ũĩkaine ta Public Procurement and Disposal Act. Ũcio nĩguo watho ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũheani wa kandarathi gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũrore mĩthemba ya kandarathi mbere ya tũthiĩte na mbere na ũrĩa watho ugĩte. Kũrĩ mĩthemba mĩingĩ no ndĩrenda tũrongorerie mĩthemba ĩtatũ ĩrĩa ĩhutagia kandarathi nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ya mbere yũĩkaine ta open tendering. Ĩno rĩ nĩ ĩrĩa ĩikagio ihoya nĩ mũndũ oro wothe kana kambuni oro yothe ĩrĩa yethukia yaigua kandarathi ĩrĩa yanĩrĩirwo no ĩhote gũkorwo ĩkinyanĩria motungata macio. Kandarathi ĩno no nginya ĩcabithio maita merĩ ngathĩti-inĩ ĩninĩte mĩaka 2 ĩkĩheana riboti itiganĩte. Na ningĩ no nginya ĩkorwo ĩgĩkĩrwo rũrenda-inĩ rwa rũhonge rũrĩa rũrakorwo rũkĩheana kandarathi. Kandarathi ikoragwo irĩ rungu rwa ministry itiganĩte, rungu rwa thirikari nene kana thirikari cia county. Ningĩ harĩ ũheani wa kandarathi ĩno, maratathi ma ũrĩa waikia kandarathi ĩyo nĩ makoragwo magathũrimwo, ũhoti wake wa kũheana motungata macio gathũrimwo, na nginya ũhoti wake wa kĩmbeca nĩgetha gũkĩoneke kana nĩ egũkorwo akĩhota gũkinyanĩria motungata macio. Harĩ ũheani wa kerĩ, ũyũ nĩ mũnyihanyihie na gĩkĩro. Ĩno yũĩkaine ta restricted tendering. Ĩno nĩ ya arĩa maraikia ihoya no nginya makorwo manaikia ihoya hau kabere, hihi makĩaga mweke no thirikari ĩna marĩtwa na mũtaratara wao. Koguo rita rĩrĩ ndĩkwanjĩrĩria harĩa kĩanjĩrĩria kĩũria andũ othe makorwo magaikia ihoya rĩa kandarathi ĩyo. Nĩ kandarathi ya motungata kana indo cia mwanya kaingĩ na kaingĩ, na ihinda rĩa gwetha kambuni ingĩ hihi ya gũkorwo rĩtarĩ rĩiganu. Koguo thirikari ĩkona reke tuoe kambuni ciganona. No watho wa gatiba ugĩte atĩrĩrĩ, no nginya gũkorwo na itũmi cia mwanya iria iratũma andũ mage gũkorwo makĩrwo marĩ othe makorwo magaikia ihoya rĩa kandarathi ĩrĩa ĩheanĩtwo, na no kambuni nini ikoragwo ikĩheana motungata macio, nĩkĩo mũtaratara ũcio ũkoragwo ũkĩhũthĩka. No ũyũ ndũhũthĩkaga kaingĩ. Harĩ ũngĩ ũhũthĩkaga na njĩra nini mũno, ĩngĩ ya gatatũ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora haha yũĩkaine ta direct tendering. Ĩno rĩ nĩ kambuni ĩmwe ikoragwo ikĩheana motungata kana indo iria irabatarĩkana, na kaingĩ nĩ ĩhũthĩkaga rĩrĩa kũrĩ na ũndũ ũrehete ũgwati thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kwa mũhiano tũcoke thutha hĩndĩ rĩrĩa mũtuthũko wa COVID-19 waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ. Mũthenya ũcio COVID-19 yaingĩrire, kiumia kĩu bũrũri nĩ wabataraga nguo cia kũgitĩra, marĩgĩtarĩ, atungati a arwaru, andũ makoragwo makĩheo mask. Ũndũ ũcio nĩ ũngĩagiririe kwa mũhiano atĩ thirikari ĩkorwo ĩkĩheana kĩmenyithia kĩninage mweri mũgima andũ mangĩkarehe maratathi mao ma kandarathi ya gũtuma kana gũthondeka mask gũkũ bũrũri-inĩ. Koguo ũcio nĩ mũhiano mwega wa kuonania harĩa direct tendering ĩngĩhũthĩka. Atĩ ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe tũrenda mask ta milioni ta 80. Koguo twethe kambuni na ihenya ĩrĩa ĩngĩhota gũkorwo ĩkĩheana motungata macio. President Uhuru Kenyatta nĩ ageretie gũkorwo akĩrũmbania na ũhoro wĩgiĩ ũheani wa kandarathi. Mwaka wa 2018 rĩ nĩ athire ministry ikorwo ikirekereria riboti ciothe ciĩgiĩ ũheani wa kandarathi. Koguo ministry ciothe ikorwo ikirekereria riboti icio, na riboti icio ciarĩ ciĩkĩrwo nenda-inĩ cia ministry icio na nginya rũhonge-inĩ rwa eCitizen, ĩrĩ ta njĩra ya kuonania thirikari ĩna ũtheri na waragania ta ũrĩa harĩa kabere tugire watho wa gatiba wathĩrĩire. Mbere yo president ningĩ nĩ athanĩte maabitha arĩa makorwo marũmĩrĩire ũheani wa kandarathi gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya makorwo makĩehera nĩgetha ũthuthuria tabanio nĩ honge cia ũthuthuria arĩ hamwe na rũhonge rwa ũgacerũ kana nĩruo NIS. Ona kũhana oro ũguo mũtaratara ũcio ndwakorirwo ũgĩkinyanĩrio ta ũrĩa wathĩrĩirwo kana wendekithĩtio nĩ President Uhuru Kenyatta hĩndĩ ĩyo. Haya,
tucokerere hari kiria ndakonge gutarari tukianjiriria haria muthurimi wa mahuthiro ma mbeca uhoro wake ukagira ha gatiba gicunji kia 229 ri nikio kiugite ati wabici yake no ikorwo igithurima ruhonge kana mibango oro yothe ya thirikari iria itabanitio na mbeca cia muingi iria turihaga iri ta igoti. Uthurimi ucio uroraga kana mbeca ni ihuthiritwo na njira iria yagiriire, na nikio raiguria ri mbere ya kamiti ya bunge akiuga uria mubango wa SHA utakoretwo githii na mbere na njira nyoroku. Uthurimi ucio ukoragwo ugitwarwo bunge, nayo bunge no ikorwo ri bunge ya bururi kana bunge ya county ikorwo githurima riboti iria rekereirio ni muthurimi wa mahuthiro ma mbeca cia thirikari kana cia muingi kwa ihinda ria mieri 3. Bunge ya kibururi kana bunge ya county ningi thutha ucio icoke korwo igitacukia kana igitua itua ria rigukorwo gikinyukio thutha wa riboti yo gukorwo ikirekererio. Haya, turore turi ta bururi wa Kenya ona tugikinyukagia makinya mayo tukiragiriria maundu maya mothe ni gukoretwo na mashira maingi maria mahutanitie na uheani wa kandarathi thini wa bururi wa Kenya, na thutha ucio ukagia na uici wa mbeca, uitangi wa mbeca, na ugakorwo nginya na mashira igoti-ini. Turore mamwe ma mashira macio. Hari na kandarathi ino iriga kugwetwo ya mutambo wa SHA ya mugina wa ciringi bilioni 1.4 yengi yahanikire ni ya KEMSA hindi ya mututhuko wa COVID-19 ya mugina wa ciringi bilioni 7.2 iria hutanitie na uheani wa kandarathi ya nguo cia arigitani na atungati ya arwaru gukorwo makigitira iria cietagwo PPEs hindi ya COVID-19. Ni hari ningi na kandarathi ingi yarehire thina ukigia ningi na macira igoti-ini ya ucabithio wa maratathi ma ithurano. Ni ukuririkana ungumania wetagwo Chicken Gate Scandal uria wa gumire commission ya ithurano mihaka niyo IEBC. Ni hari ningi na damu cia Arol na Kimwarel kuria muigana wa ciringi bilioni 21 cirikanaga ciorire gukiheanwo kandarathi ino kuringana na mutaratara ucio twatarari no gutire damu ya kiro kana yenjirwo guku bururi-ini. Ni ukuririkana ni kwari na NYS1 ungumania wa NYS2 na hakuhi ciringi bilioni 2 ikiura thiini wa ungumania ucio niguo mutata uria wagiriirwo gukorwo kirumirirwo kuringana na watho. Nikio muthenya wa umuthi mucirithania wa tene David Maraga augire atiriri mawatho thiini wa bururi wa Kenya mekuo tungimarumirira bururi no kunyoroka nginyoroka. Iyo ni utaukirwo tuikirie wona twacokererie tukumanyirie maria mangĩ turi na tugicokereria. Twacokereria na riboti ya kieha. Mutwarithia wa ndege wi gatũ uikeneta Kano Mũhuruku wira James Gitahi Guoyo ni akuite. Guoyo akuite mutino-ini wa barabara macemano-ini ma Chumvi barabara-ini ya guthie Mombatha riria ngari yake iguthanire kiongo gwa kiongo na rori imwe na gututhuka mwaki. Gitahi na uria ni muthuri wa senator wa guthukio Betty Batuli Montet arari wika ngari-ini iyo riria mutino ucio uhanekire muthenya wa Jumatano thaa 11:30. Aria mareyoneire mutino ucio ukihanika makiuga arageragia kana ekugeragia kuhituka rori imwe iria yacemanirie na ngari ingi, na riria mutino ucio uhanekire na ngari yake yakorwo ikigwa mukira-ini wa barabara. Gitahi no ria ni abitha mutwarithia wa ndege Mũhuruku wira wa mbiraru arakoretwo agitwarithia ndege cia biacara kiharo-ini kia Wilson huko kaunti-ini ya Nairobi. Twakimwarithiria kihuruko kiega kugena kuo minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen ni agathiririe maabitha a borithi aria marathi na mbere na kugacirithia ugitiri kundu gutiganite guku bururi-ini akiuga ucamba wao ni hotithitie bururi gwitiria mogwati kiheri ma ugitiri. Akiruguria ngari njeru cia kuhuthika ni maabitha aria marahitana na aici a mahiu hamwe na itoi kaunti-ini itiganite. Murkomen na munene wa borithi Douglas Kanja maugite matharaita ma keriu ni mahotithitie maabitha a borithi kunyihia ciiko cia uici wa mahiu na gikiro kinene na kung'ethanĩra na itoi rugongo rwa bururi na gicukio kia Rift Valley mwena wa rugongo. Mwangi wa Maina ni aratarĩria. Kuweza kumimina
Shikaro nene cia maabitha a GSU tũra-inĩ rĩa Ruaraka mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩ kwa minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen na ũtongoria wa borithi manyitanĩire igongona-inĩ rĩa kũrathima na kũrekereria ngari njerũ cia kũhũthĩka nĩ maabitha a borithi arĩa marang'ethanĩra na itoi hamwe na ici ya mahiũ kaunti-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. Minista Murkomen akiuga bũrũri ũrigicĩirio nĩ thũ nyingĩ na ũguo kũrĩ na bata wa gũikara cemba. We all know the challenges that our neighbors in Somalia, in southern part of Ethiopia, in Sudan, southern Sudan, and all these challenges are posing a threat to our national security, especially in the pastoralist and far-flung areas. Minister Murkomen oigĩte ngari ici njerũ cia kĩrĩu hamwe na iria irathondekwo werũ nĩ nyitĩte itemi inene harĩ kũhukia ũici wa mahiũ na kũng'ethanĩra na aici aya hamwe na itoi kaunti-inĩ itiganĩte, mĩario ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde na ĩgakindĩrwo nĩ mũnene wa borithi. In fact, research shows that we have reduced the problem of banditry by 70% as a result of this investment. Before these vehicles came, we used to have a lot of challenges in the areas of Meru, in the areas of North Rift, in the areas of Northeastern, and many other areas. But right now, in many areas, the guns are silent. The guns are not silent because they have decided to be silent. No. The effectiveness of these vehicles coupled with the good training of the officers. Murkomen eranĩire thirikari nĩ irathiĩ na mbere gũkinyanĩria mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi na macini njerũ cia kwagĩrithia wĩra nĩ ikinya rĩa mbere hamwe na gũtigĩrĩra mĩcara ya maabitha a borithi nĩ yarorwo werũ. Mũnene wa borithi oigĩte thengia wa kũgũra matharaita merũ harĩ na bata mũnene wa gũtigĩrĩra nĩ marorwo ũrĩa kwagĩrĩire na ũbacĩrĩri mũnene. We continue to put in place measures and mechanisms to ensure that we train our officers. The officers that are going to be operating this equipment, the officers who are going to operate on the field are well prepared and trained to make sure that they confront the challenges of this time. Minister Murkomen nĩ agathĩrĩirie mũnene wa borithi nĩ kũrehe motungata ma kũng'ethanĩra na ũritũ wa meciria kũrĩ maabitha a borithi. Mũbango ũrĩa augĩte thirikari nĩ ĩgwĩkĩrĩra na gũteithĩrĩria maabitha arĩa mahinyĩrĩirio. Oho oigĩte woyani ũkĩte wa makurutu nĩ ũgatabanio na njĩra ya waragania ũma na kĩhoto. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ atĩtĩrithĩtie bũrũri ũrigicĩirio nĩ thũ cia mĩthemba itiganĩte kuma kona itiganĩte na nĩkĩo ngari ici na ibarũ ingĩ iria irathiĩ na mbere na kũgũrwo nĩ thirikari na ingĩ ikagĩrithio nĩ kũnyita itemi inene gũtigĩrĩra mũrutĩre wa wĩra wa maabitha a borithi nĩ mũgacĩrithie magĩthiĩ na mbere na kũgitĩra mĩhaka ya Kenya. Ngiribotera Inooro TV kuma cikaro nene cia maabitha a GSU gũkũ nĩ Ruaraka kaunti-inĩ ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Egio Mwangi nĩ riboti yo kũngana kone kuma na njokanĩrio ya mĩario rĩrĩa mũingĩ wa Embulbul Kajiado ya Rũgongo hamwe na maabitha thirikari ya kaunti ya Kajiado mekunanĩire njũng'wa ofici-inĩ cia cibu wa Embulbul nĩguo gũcirĩra marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda kũrĩ thirikari ya Kajiado. Thĩinĩ wa mũcemanio ũcio mũingĩ ũkũihũirwo nĩ matũkoya nĩ ũheirwo mweke wa kwĩyaria na kwĩyaria nĩ meyaririe. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Matokoya na gũtuka kwa ithithi nĩcio ciĩhumbĩtwo nĩ mũingĩ wa Embulbul Kajiado gĩikaro-inĩ na maobitha kuma thirikari-inĩ ya Kajiado. Matokoya maya magĩakĩrĩrio nĩ kuongererwo kwa marĩhi ma igoti kũrĩ icunjĩ ciao cia mĩgũnda kuma ciringi 2,500 nginyagia ciringi 3,000 harĩ ciea cia 40/80 na oho ndũmĩrĩri iria maratũmĩirwo cia gũtunyũkithio icunjĩ ciao cia mĩgũnda kũrĩ arĩa matarĩhĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Na twaheo 90 days nĩgetha tũrute rĩrĩ tuigatwe wikeria protini. Huko ni kuugate. Sasa leo mtu maskini ambaye anakuja kuambia nimekuongezea 4,000. Usione itatumiza sisi watu wengine wazee. Hao watu wenye hawataweza kulipa hizi title deeds watafanywa nini? Vile mlikuwa fununu ilikuwa inaendelea hapa watanyang'anywa ama watasaidika vipi ama plot zao zitauzwa ndio pesa county ipate pesa. Maugĩte matiakuruhanirio hĩndĩ ya gũtua matua maya no Philip Murkuku mũrũgamĩrĩri wa marĩhi ma igoti rĩa mĩgũnda Kajiado atarĩirie mararũmĩrĩra watho ũrĩa wahĩtũkirio mwaka-inĩ wa 2023. Nataka mtuambie wapi hiyo mkutano ulifanyika ya kutupitishia hii mambo na katiba inatuambia vizuri. Tumeweza kuwajibu kwa kiasi, lakini cha msingi ni kwamba wananchi wanahitaji kuhusishwa sana katika kila jambo,
na katika kila uamuzi ambao serikali ya kaunti inafanya. Riu aikari aya makiuria gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku kunanira njung'wa nao niguo magie na miario ya uiguano. Na mweshimio ucioke Ole Lenku tuikare nake thi twaranirie tuiguithanie nigetha manyihie ngirici za thaturi icoke uria ciahanaga tene. Aikari aya na aria mari buroti-ini iria itanyihiire 700 cia mwena wa Embulbul Kajiado ya rugongo megukorwo mari hatikaine ya gutunyukithio migunda yao angikorwo hari thiku 90 iria maheo ni thirikari ya Kajiado matigukorwo makinyaniirie kuriha marihi ma igoti kwa ihinda ria miaka 3 iria makoretwo matarihiire. Handu-ini ha Inoro TV kuma Embulbul Kajiado ya rugongo getwo Wacuka wa Kiarie. Ciĩgiĩ wonjoria kana thũgũrĩ tũkũmenyithia ũrĩa maũndũ maikaire. Ambunge a icigo iria ikũragio kahũa bũrũri-inĩ nĩ mekĩrĩire nganja wendia wa kahũa kũhĩtũkĩra mũtambo wa DSS makiuga ũrĩ na ciũria ũkĩringithania na wendia wa kahũa thoko-inĩ ya Nairobi kũrĩa thũgũrĩ ya kahũa ĩkoragwo ĩgĩtabanio na njĩra ĩno theri. Ũhoro wĩyumĩrĩtie gĩikaro-inĩ gĩa gũcirĩra kahũa kĩrĩa gĩtabanĩtio mũciĩ kwa mũnini wa President Kithure Kindiki kũrĩa eranĩire kũrũmĩrĩra ũkinyanĩria wa rĩendekithia rĩa ndundu ya mamĩnĩcita rĩa kweheria mathirĩ marĩa marĩ rũhonge-inĩ rwa kahũa. Wangũi wa Mwangi nĩwe ũratarĩria ndeto ĩno. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa mũnini wa President Kithure Kindiki agomanĩte na ngwatanĩro ya ambunge ya icigo iria ikũragio kahũa nĩkuo mwĩkarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Duncan Mathenge ekĩrĩire ciũria mũtambo mwerũ wa thũgũrĩ ya kahũa ũrĩa ũĩkaine ta DSS. The information on direct sales, which actually is supposed to give our farmer a premium price over what is attained at the Nairobi Coffee Exchange. The information is only known by the leadership of the cooperatives and AFA. And the lack of transparency and visibility in that area is worrying. There are issues of transparency which we need to work on. And one area we must firm up is the area of ensuring that the deductions done at cooperative level do not again deny farmers their sweat. Kwa ora arĩmi mũrigo wa mathirĩ marĩa mamakomeire nĩ ũndũ ũngĩ warĩrĩirio gĩikaro-inĩ gĩkĩ, Kindiki akĩranĩra atĩ nĩ ekũrũmĩrĩra itua rĩa ndundu ya mamĩnĩcita rĩa kweheria mathirĩ maya. But authenticating that debt so that it benefits the target people, and that process I think needs to be speeded up so that we can get the debts from that sector. Munini wa President nĩ ũrĩtie ambunge aya mamũteithie gũkinyanĩria mĩtaratara ya mawatho ma mogarũrũku ma kahũa na ũrĩa wĩgiĩ thothaitĩ marĩa me bunge-inĩ, akiuga nĩ megũteithia mũrĩmi kuona mbeca makĩria, akĩongerera atĩ mwaka ũyũ arĩmi nĩ mekuona mbeca njega. The introduction of the trade of coffee at the Nairobi Coffee Exchange has already yielded some fruits. The return per kilogram of cherry was 60 shillings in 2022, 80 shillings in 2023, 100 shillings in 2024, is likely to increase in 2025. Gũtigĩrĩra arĩmi marĩ na mbegũ nginyanĩru o hamwe na kuongerera mũigana wa kahũa karĩa tũkũragia na njĩra ya gũkũria kahũa na maĩ icigo-inĩ ingĩ, no makinya mangĩ thirikari ĩrorete kuoya kũhanda rũhonge rũrũ. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Tũgũtware kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa ahũri biacara na nginya mũingĩ kuma gĩcigo kĩa mbunge gĩothe thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ mehĩtĩte gũtemania cira igoti-inĩ nĩguo kũregana na itua rĩa gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mutahi Kahiga rĩa kũgũithia thogora wa maĩ kuma ciringi 90 nginya ciringi 70, thutha maĩ gũkorwo mongereirwo kuma ciringi 33 nginya ciringi 90. Mũingĩ ũyũ kũhĩtũkĩra wakiri wao Charles Mbao ugĩte itua rĩrĩ nĩ rĩa gwetha kĩhonia gĩa gũtũra kuona mũingĩ ndwakuruhanirio maĩ maya makĩongererwo torĩa gatiba ya bũrũri yathanĩte. Ona thengia wa gavana wa kaunti ya Nyĩrĩ Mũthĩ wa iyo kwanĩrĩra mathogora ma maĩ marĩa maheanagwo nĩ kambuni itiganĩte nĩ makũgwa thutha wa mateta kuma kũrĩ aikari, rĩu ahũri biacara na mũingĩ wa ũthaya maugĩte matigwĩtĩkĩra marĩhi merũ marĩa marĩkĩtie kũgathĩkwo. Tugoka kũndũ gũgwĩtwo Omwasco mahetwo 95 to reduce nginya goka 70. Public participation hau
ithuĩ tũiguithio atĩrĩrĩ atĩ maĩ nĩ tũkuongerera kuma 33 nginya hana harĩa tũkaiguithanĩria tondũ maũndũ maya nĩ kũiguithanĩria nĩ tũgetĩkĩra no ti maũndũ mekĩkage tutoretio. Aikari aya marauga nĩ manjĩrĩirie kũgũmĩrwo nĩ thĩna wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na wagi wa maĩ matheru amu nĩ manjĩtie gũcoka njũĩ-inĩ gũtaha maĩ kuona matirahota kwĩrĩhĩra. Macokire rũĩ gũtaha maĩ mĩrimũ mĩingĩ ngũrani andũ makwanjia gũthiĩ thibitarĩ makwanjia kũgĩa mĩrimũ matangĩhota kinya kwĩrĩhĩra. Wakiri wa mũingĩ ũyũ wa Uthaya Charles Bao akiuga marĩcemba gũtemania cira igoti-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra thogora wa maĩ maya nĩ wacoka thĩ harĩa warĩ. Kĩũria kĩrĩa tũreyũria atĩrĩrĩ kana kĩndũ kĩrĩa tũkwenda igoti rĩthiĩ rĩteithie mũndũ wa Uthaya nĩ atĩrĩrĩ ciringi ici 90 public participation ni MCA wa guthukio bunge-inĩ ya Nyĩrĩ Karanja wa Maina rĩu nake arauga nĩ megwĩta arũgamĩrĩri othe a kambuni cia maĩ iria ciongereire maĩ nĩguo makorwo makiuga no wa maheire rũtha rwa kuongerera maĩ matagũkuruhania mũingĩ. Augire akorwo harĩ kĩndũ kambuni cia maĩ ibatie kuongerera no anga pressure ya maĩ nĩgetha makinyĩre andũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no kuga nĩ kuongerera atĩ mbeca ciume ciringi 33 mundu uri gicagi maitu ari haga ciringi 95 riria kambuni ya Nyewasco irarihia ciringi 52 o mwaka kwetu no irihie ciringi 95 icio tutikuriha na no nginya akorwo makuigwa rũthiomi rwa igoti-inĩ nĩkuo tũgũthiĩ. Nake mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ John Kagucia aroria gavana Mutahi Kahiga kũgũithia mathogora maya ma maĩ makĩria. Tũkwenda kuga tutikwenda maĩ macio magũithio na bei nini. Turenda gavana ogwo aragũithia na ciringi 20 agũithie na makĩria ya ciringi 35 nigetha andũ a Nyĩrĩ makorwo makĩrĩha maĩ matarĩ na goro. Andũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Bogo. Na tũgĩcokereria timu ya volleyball ya Kenya Prisons gũtandĩka timu ya KDF na seti 3 gwa kĩbũgũ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Oya kanya gaka twina special offer harĩ gauge 30 box profile na ciringi 450, Roman tile profile na ciringi 621, stone coated tiles na Roman stone coated tiles na 50% discount. Tuhurire thimo 0746 7456 kana utucerera wabici-inĩ ũmũthĩ ukenere discounts utangĩtigithia. Tũgũtwara iharo-inĩ kũrĩa timu ya Kenya Prisons ya airĩtu mũthako-inĩ wa volleyball mambĩkire mbĩtĩka cia mũrurumo wa kana rigi-inĩ ya atumia ya KVF na ũhotani mũhũthũ makĩringa aruna wa KDF na seti 3 gwa kĩbũgũ. Ũhotani ũyũ ũrĩa nĩ wa pointi 25 kwa 14, 25 kwa 22 na 25 kwa 20. Gũcio nĩ gĩthakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Gymnasium rũcinĩ rwa ũmũthĩ. KDF mekuonekanĩte gũkorwo makĩũkĩrĩria seti-inĩ ya kerĩ na ya gatatũ ĩndĩ ũmenyeru wa athaki a Prisons wa matoria. Nyarari cia Kenya Pipeline na arĩa meriga mbĩtĩka-inĩ cia CAF B Zone 5 makimatha ũhotani matagũthĩtwo kana matagũthĩte mũbira thutha wa airĩtu a timu ya Maranatha ya Thĩka kũmahe walk over. Na riboti kuma iharo-inĩ o tũkũrĩkia nayo mohoro maitũ ma Inooro thaa 3 mũthenya ũyũ wa aramithi. Ndiramanyithio ndigathome ndũmĩrĩri haha nĩ ũndũ wa mathano mũthuri ũgĩtwo Simon Njenga arĩ kũrĩa mwena wa Ngorongo. Gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatundu North, ndaumaga mĩtambo-inĩ ya Inooro. Handũ-inĩ harĩa othe makorwo makĩnyitana na ithuĩ no gũtwarĩria ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũtwĩrorera. Tũrĩkĩrie hau gĩa na ũtukũ mwega. Nĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Tuma hamwe na Tracy Wairimu harĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ciĩko. Tũgũtige na tabarĩra ya wathe ti kwĩrwo.